Oko na cienda kuohoho uthura mundu erekagiriria twirekererie kwanyu gicagi ucoke unjire video uka nayo Nairobi uko break ni kinyagwo wikira buriko te kuringa manyumba we gicagi ona ungirekereria buri ukugwa rui ona ungika kindu kinene uguthirigo ni tunaga embaramba bakwa ugithi ona atengerete kinya riothe aikaragira ng'ombe na kuwira mirambo guko ni ukugutha mnyumba ukugutha andu okay, que coisa marabali. Não que coisa. Ah, tá só que não tem assim. Mena fresh whole milk. Iria fresh igana kuigana. Cena na shoga kenera yummy real fruit yogurt. Wakinya ni urugi. Mena fresh butter na fresh super fine ghee. Na iria wanyota kuina maima fresh purified butter. Fresh Telegram. Celebrating 60 years of real farm fresh. It's supposed to be ghee. For instance. Kaneko kuhora watatu tigiti umwe uria wa gata watatu ra kuhe mieke itatu ya uhotani. Yes. Riu mieke ya kuhotana idawe wa watatu ikagashira utuguda uga tigiti umwe urakuhe 3 chances. Strawberry na mweke uria ungikorwo winaguo thutha wa ndagika 30 tondu nigumekaga draw na thutha wa ndagika 30 na bacia kwiria ugucagwite cia munyaka ingihanana na ici cia mathaini wa draw kiwo kwigirire kahurwo maita ngiri ithatu guthaka tatu ni ora guthiaga ne shiringi kuma 10 iria wikaga thini wa M-Pesa paybill number 150 maundu mothe magai korwo me sawa. All right, tugucokereria na Pastor Jane na Pastor Julius na gucire kege ndikano to get draw this dakani tuko tuika draw itu ya 300 kidogo sana tuko tuika draw itu na ithari ni rito ria muthia ria kuneana mbeca ciringi 300 oro hamwe na aria tuwikagirira ciringi 100 ile bonus yao ya muthenya wa umuthi urathie M-Pesa paybill number ugekira 38 account twandikire undu umwe kwenda tukwire na iguru ithu undu ucio waku hagukite kana urora gutindika ucoke wiyandikithie na 100. Weekend ni tutugeirie. Of course. Na leo ni gukoragwo kwina beteka nyingi muno cia mubira wa maguru kandanda. Kwina kagi. Ona muthe kari okuo kuri na kuru kurathakwo kagi. Europa gani na thakwo muthe. Mubira wikuo. Na to wega kwiruragira mubira ati werorera mubira wakahana ningi taba umo uguo. Ma Europa ni guthakwo muthe. Akwina Nations League. Ngira thina mbere. Cia tugukanira tukore mibira ria ikuo mutaratara wa kuigirira ni atia. Mutaratara wa kuigirira nigetha ugie tips kali we no guthio hinya star 770 hash wahinya star 770 hash wigira thiini ni ukunegererio tips kali nigetha wathie hare wendo gutinda ndoge magithinika kuigirira ri we no kwandika sawa. Tucokererie na Pastor Jane na Pastor Julius, karibuni tena pastors. Asante. Na SMS nyingi tukugeria gucokia iria tukuhota na twambiririe neno mutumia wako endaga kujeherania na arata akwa othe endaga tu ati ukoragwo niwe wika muturire-ini wakwa na neginyagia arata arume marati arata tiega ati ni thirito njuru ati thirito yao ti njega ne kugikara ta murogi kweli ndiramwirire every Friday thutha wa wira I will meet my friends like I used to na tukanywa cai tondu na ndinywa njohi kana kuria kanyama aroiga ndire mundu responsible ati ndirona haha hena kihiko kijugia tiriri mutumia ucio ena thina uria witagwo controlling na manipulation tondu ndungitura thino utari na arata na jugia tiriri another thing that ikoro ethini wake ri ni andu aria language ya wendo yake ri yake ni time ni andu aria mendaga go spend time na mundu koguo akaigua no korwo ni ura spend time nyingi muno na arata aku na akaga time nawe uri ngiuga ri ndukwaga go spend time na arata aku no he undu ukwenda umenye uhoro wa mutumia waku that ni endete gukorwo agikara nawe na no korwo kaida karia muthia muci no menya andu aingi meciragia ati guikara ukionaga TV
Guikara nyumba, guthiruka ku nyumba, ni ura spend time na mundu waku. Yes. In fact, research yonanagia most of the times andu aingi quality time ile maspendaga na mutumia kana muthuri no aga kindu ithaa rimwe 2 hours a week. Okay, a week. Na ndio ya mushitene no gaikara sitting room no reciria wina muikarite na mutumia kana muthuri waku no ndaiga quality time. Oh yes. Na koguo ri wita muthuri ndo kunyihia oguo ukumwira atiriri I will have my time. No ndenda unjire atiriri ndenda go create time twakoragwo tugithie out nawe tondu waga gwika oguo ri mutumia aigutura onaga negativity tondu kire rageria kurira ni wendo na wendo gwake ni time ile spend nake koguo oguo niguo gwika no ndugagitie kugia na arata na mundu othe urathikiriria ri kwira mutumia waku kana muthuri waku eranire na arata ri uguo tiguo gwa kihiko. In fact ungikara thi ugia atiriri how can we balance tondu kiria kinda thina kihiko-ini giki ni riri no ko matina balance no ko muthuri ni ikaraga nja muno na arata au gacereirwo. Okay, a balance ndiko gekwedu. Mutumia wako, my wife is too close. Ni akuhaniriirie muno na kazi ni yake too close. Mudurume kazi ni mudurume araiga the hugging na guthie tohwa makiuma wira ginya agithie kugira ngari Mombatha aratwetwo ni kazi nino yake 2 days. Dania akoiga ndina meciria mathukanu na nyina akamutetera ati matwire me close matwire me hakwe kumoro tene. But now I have a bad feeling. Ni ndirenda kumwira ni either nie kana kazi ni yake nyau na mbea itingeikara cie hamwe. Ni ingiuga atiriri na mbe moke hatikire no ndwanyitetwo naguo no ne tuiguite maundu maingi muno marareho ni ndeto cia cousins to nyonete okihinda ngoma ingagirio handu magokaigua ni mbitika ici no gwikihinda guko kaigua ni cousins cousins a mutumia rimwe kona ni magie closeness na rimwe ni thiega kira mihaka ni tukoetwo na maciira meri matatu mana ta macio ingiuga tutiwe kana ni makirite. However kaida kau arahe cousin yake agirwo ko agikuhe mwake kihiko tondu gutire kindu maraka hamwe na cousin yake ni ukone thakame ni makire thakame mwe ni agata na thakame mwiri atiriri ona issue tikana no kugie ndugu issue ni riri ndugu ogwenwe ukumenda time and attention. Koguo ri abe atweka twekie makinya make na cousin kahwa kaumanyuaga giro ni guka akoni we aramenya kana ni wiga kana ni nyuire tikuga ne gwikia nja cousin ciake no ne kuga matikoyo time yaku tondu ungiona priority ri namba imwe ni cousin wewe namba igire hau ithatu koguo mwigasha gutigwikara uguo namba imwe ni we nake of course kihiko namba imwe ni Ngai namba igire ni spouse yaku namba ithatu ni family aria mwiciarire namba inya ni wira namba ithano ni family ino ingi namba ithano irehetwo gutuika namba imwe koguo mwire gutiethie uguo cousin ucio no arega aigwa hau igitwo twangomba no akimutempt na njira huthu muno koguo haha no kurugama na ndukarute haro tondu ri na wiga ati he undu mekite no kumwira tondu time ria magaspend nake ni uraigua ni garia kihiko kianyu Iko ja gutwarwo Mombatha kugira ngari hau no kwanja haritu maikara thiko igiriri mutumia wa mundu hapana mutumia wa mundu kazi maundu mangi kazi mutumia wa mundu atirathira na kazi muthuri niguo ni kuri ndugu no ingikena kone ngindarero tiri ni tuthi no gutuika atiri wa muthuri ungikana tari thiko igiriri maundu kengwe maundu mathia magacenjia na nikugite na cases ugo pastor kuga nikugite na cases nyingi muno ugakora andu ni matwikire intimate na cousins. Yes koguo ati muthuri we na right ya kuga atiriri haha ri ni ndenda space yakwa na ona cousin ucio ri ni handu mundu akinya okamwaririo kamwe haha ri ithuĩ twenda muciĩ wakwa ri ni ndĩrenda ngĩna time na muciĩ wakwa ko mutumia ni athikirie muthuri wake otherwise egute kihiko na maitho ni kwa ino kazi ni kiamba kumititimona kidogo na kiriu na niki ndemire ndohetwo ni kuragana komwandagia guoya acha na ndĩrona ngĩcoka kamĩtĩrĩngĩ magia muiki wao morite magia sister ogetigo e wiki nimeanza roa na gona kamite acha ogete ciothe no ni mamu arake mutetera hau no thina mamu wao no akorwo arono o uria makurite tondu andu makuraga ukore matinaigi hamwe
Riu akona nima no konda guo noyo. No riu wona ndugu ino ikinyite handu ira affect relationship. Ni kindu giothe in excess. For example, he andu mathia wira nio matinda wira-ini. Ko kai wona mutumia kana muthuri ateta ni undu wa wira. Wira ucio no thukie kihiko. He andu angi no korwo ni shukuru. Matinda shukuru. Angi ni arata. So nake oyo tukete ni cousin. No re turaiga atiriri. Ti uru gukona murata cousin. But at the end of the day, no mwaka kona balance. Mutumia ni atete balance. Na matire kuingiriria mamu othe toini no. Yes. Tondu mamu o agikura gutiari na maundu ma cousins kugia ndugu kana gutuika intimate na cousins. No a generation yengi. Koguo ona no aigwo muno muthuri araiga atia. Iyo ni generation iyo, ino ni generation yengi ngoma rehete mawaganu tofauti. Koguo mundu umwe ti koyaga ciari stress. Egeke we deal na mucio waku we wiki, deal na mutumia waku we ta the head of your home. No mwire ni mamucio gekinyaga thaa cigana ona. Nduri na thina ngethi na atumia gatake. No cousin uyo wake ri munyihanyihirie mathaa. Nyihanyihirie. Ateganiria. Thank you. Ni metabu ya Kameme FM. Ndirakwira watha katatu atatu tigiti wa kumwe uri okogatani urakwe mieke itatu ya kwihotanira ndeke gutaririe mieke no ni riko wa mbere thutha wa ndagika 30 ni ndagweta ati no korwo kihorirwo maita 3 tondu namba ciaku ciarigana iria cigũkorwo cimĩte thĩinĩ wa ndũrũ ũkũhũrĩrwo maita 3,000. Ũguo nĩ kuga ikũmi nĩ yaku no rĩtuĩke ciringi 30,000 thutha wa ndagĩka 30. Mũthenya wa rũciũ wa Friday we ũthakĩte tatu atatu ũkahotana kana ũkahotana hena mweke ũngĩ tondũ kwĩna iheo iraheanwo cia kwĩhotanĩrwo na ũraikio thĩinĩ wa ndũrũ ĩyo no gũkorwo tu nĩ ũthakĩte tatu atatu. Na mũthenya wa Sunday wathaka oro rĩngĩ ũkorwo nĩ ũhotanĩte kana ona ndũhotanĩte wahota gukorwo gitwo thini wa tatu atatu live show thini wa K24 na Kameme TV oneyo no mieke oro ege ya uhotani reke ngiuka ngutaririe mutaratara muhuthu wa guthaka tatu atatu thainya gatigere kamera gore na ithathatũ. Mbere ine ndio ikambuni yetagwo Vital Animal Health no kindiria ndamamenyire nindateithikire muno cumbe wa Vital maziwa ni wandeithirie muno tondu ng'ombe ciakwa ni cinyuire iria ng'ombe ciakwa ni ciaciaranire ndarera mori nyaheo ndune ndiagararagiria ni ciaraga wega ni ndu wa kumenyera kumihe Vital Joto na gacawo na gaciarwo ge kanini ndacimenyerire guciheaga Vital Dama iria riakwa ni rikoragwo ririega muno ona ria thie kugirindwo ni rihotanaga ingira murimi uria wothe urarima thaici athie nduka-inĩ oro yothe uguo nĩ ngenagira kambuni ĩyo muno na nĩ ngenagira product ciao. Ũhoro makĩria andĩka kiugo Vital ũtũme kũrĩ 20788 na wĩingĩre rũrenda-inĩ vital.co.ke. Guthaka tatu atatu nĩ raithi ũcagũra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka wacicagũra ũgacoka we ũkaingĩra harĩa ha bill number 150150 ũkahatĩra namba icio ciaku ithatũ cia mũnyaka handũ hau no gacoka getereka 30 tondũ nĩguo makorwo magĩkandĩrwo namba ici cioima thĩinĩ wa ndũrũ ingĩũkairikane na iria ciaku gũcagũrĩte cia mũnyaka kĩũkũ igĩrĩ gĩkahũrwo maita 3,000 rĩngĩ bill number 150150 tũgĩcokereria na ciũria iria twamũkĩrĩte. Baba witũ atũire oigĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũgĩkĩra mũirĩtu ihu akahikia oro ũcio na akiuga thakame yake ndĩkanateo na nĩ kĩrumi. Rĩu niĩ nĩ ndekorire na ngĩkĩra mũirĩtu ihu na ndĩna mutumia na mutumia nĩ ndĩmwendete mũno nginya nĩ ndĩmumbũrĩire ndeto ĩno tũkarũa mũno no agacoka akanjohera na akoiga nĩ tũgũteithia mwana harĩa itamwĩrĩte nĩ hegie ciugo ici cia baba nĩ tondũ ndikwenda make kwenda kũmwe surprise kĩũndũ kĩrĩa nĩ atĩa wega pastors gatonya thoma message ĩno please araciara next month. Baba tuge we hatĩka-inĩ and happy daddy's day dikio kwenda tukugia araciara na tuthome message nĩ heagwo mataro ni emergency wategũcia next minute ore na gĩtigĩra rĩrĩ no hahe mũndũ ateigĩte na ihinda nĩ gĩkinyire nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩwekirega nĩ kumbũrĩa mũtumia na mũgĩtuĩka nĩ mũkũga mwana no kiugo kĩa baba wanyu gĩtikĩrĩte kiugo kĩa Ngai kana standards cia kĩhiko. Rĩu tondũ already no ahikĩtio wĩ nake ena akĩgĩa ciana ciaku na wĩ na mũtumia rĩ kiugo kĩa baba wanyu gĩtiamũheire gũtha rwa kwaga na nja
Yes. Nä gä tia mahiga gå tha gwa kwagana Baba nä må kana maya akaiga mundu eke nä må kana ni nä responsibility gå hakä rä a å gwä ka kå ringana na kiugo kä u rä thakame yake ndä kå ra mwana å cio nä å kå menyerera no gå tingä tuä ka o guo raiga atä o agä å karehe må tumia må ciä å cio må irä tu må rorere haraihu må tumia wakuona ona å må reka no wage kå mwä ra however ona ndä we ndingä tinda ngä mwä ra tondå guona ũrũmwe we mũciĩ ũcio nĩ ũgũthira tondũ ekuona torenda ruwe mũtumia wa kerĩ ĩyo nĩ excuse na no ĩtuĩke aciario mbinu tondũ Ngai ndagwĩtĩkĩrĩtie kiugo kĩrĩa kĩigũrũre kĩa mothe nĩ kiugo kĩa Ngai koguo rwa mwana mũrere wega mwana ũcio ndakanagĩa na ndakanagĩa ona gĩthomo kana ona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ amenyane nawe na amenyane hiyo na kinyagia na ciana ciaku no reke ũhoro ũcio kinye hau na wĩrutĩre hau wĩrute na ũcio ndũkagũthinja rĩngĩ no ndũgakĩmũrehe mũciĩ Mũciĩ gaka nĩ kaũndũ baba ameraga rĩngĩ arora mĩthiĩre marĩ anake akamera mũndũ eke ũrĩa gwĩka no kũngĩgathio mbethe ona nĩ anake mataragwo ti athuri nĩguo no atarĩtwo mwanake ndatarĩtwo ahikanĩtie ũkĩoĩka ũgĩ time specific egĩtwe mwanake mũndũ ũrĩa ũgathiĩ na kũu nja ũhiga ihu ũcio no ũkahikia hĩndĩ ĩyo nĩ anake rĩu tondũ nĩ akĩrie hau rĩ kiugo kĩrĩa kũiga nĩ gĩa thakame ndĩkore ti kũhikania nĩ ekĩrĩte mũkĩo ũcio nĩ thakame ĩyo ndĩkae kũra koguo mwana ũcio erere na erute na ũcio na kana no tondũ thakame gũkĩaga kũra rĩ nĩ kuga nĩ agatwĩthe ona no agatwĩthe okay aya mũndũ sawa wakĩigua ũrĩa kwerũ Next month is Daddy's Day. Pongezi na nijue no kono gikite scan wamenya gani mafaka ne mamwanyu. Nerute. Na kirute ni ya koloni ucio ugirira gate. No kono ucio kamuke. Kwaje ori gwaru na thandi. Ukigua ndoro kuruku. Ukigua kono mugagacanginya mwiri. Aya hekiuria gigutumetwo na Facebook. Mundu kugatiriri my dad arakuire August mwaka uyu. My husband ajuririe kana baba witũ nĩwe wa mbere gũkua. Kuma mathiko ma baba ajirire nĩ akũnjũraga. Ndeka mathabu ngĩona kaba gũtũra ndĩ nyiki ona mathiko ndandwari. Ũcio nĩ mũthuri ũtarĩ mwega at all. Na njuge atĩrĩrĩ, no njuge atĩrĩrĩ augire ciugo ta icio atĩa. Tondũ he kĩndũ kĩmwe he mũndũ ũtarĩ mũndũ kuga number 1 tiwe wa mbere gũkua, wa kerĩ nĩ athirĩte nĩ gũkũraga ucio ati mundu wa guikara nake in fact no korwo uraturaga mo tondu wa baba wanyu ucio ni mundu na kugera ngero kindu tugaga separation ucio ni mundu kuhera wiikarie na wikenere muturire ugete ngurira ciana ciakwa na thayo atha icio ti mundu wa guikara nake truth ti mundu wa guikara nake na ngaikiria kiria kĩngĩ ngoria aigire ũguo nĩkĩ aigire ũguo nĩkĩ na mũrie nĩ kũmũraga nĩkĩ nĩ mũndũ ndangĩũkĩra rũcinĩ akwĩre ciugo ta icio citarĩ handũ ciumĩte na nĩ ndiga justify ona ndagĩrĩirwo nĩ kwaria ũguo hatirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma arie ũguo no nawe mũtumia ona ũgĩtũheaga ndeto rĩ he handũ ũtanatũhe wathiĩte atĩa waigĩte atĩa wekĩte atĩa nĩguo arie ciugo ta icio kinya akarũmĩrĩria kuga no akũrage however o kũrĩ ũrĩa kwarĩ ũguo ĩro nĩguo kwagĩrĩire he ciugo mũndũ eragwo ũkamenya atĩ reke ndĩthare tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano nĩ ndateirwo na ciana ithatũ akĩoyana na mama ĩngĩ nĩ ng'ang'anĩte ndĩ o nyiki na nĩ hoete nyone mũndũ he mũndũ ũranyenda no ena family nĩ harĩa mataikaraga na mũtumia ndĩraigua kũmwenda tondũ onani no gũtunywo ndatunyirwo batikana mũtumia nĩkĩ tokorwo rĩngĩ nĩ mahĩngĩcanĩte kana ndiũĩ kana nĩ mũtumia no kwake Nairobi mũtumia akĩrĩgĩcagia I don't know no araiga atĩrĩ ndaigua kũmwenda ona no gũtunywo ndatunyirwo watunywo nayo tunyina na hau mbere rĩrĩa ndĩgũtuĩka ya mĩkora ĩhĩ ngoro yaku gũtirĩ hĩndĩ ĩkaiganĩra ndona no gwĩtunywo ndagĩtunyirwo na kĩronda kĩrĩa wekĩrirwo ti wega ona we wĩkĩre mũndũ ũngĩ number 2 ũmenye ũguo wahoire mahoya maguo rĩ ũyũ no agakũhoera na kuga atĩ nduonete macokio ma mahoya maku ũmũthĩ ti kuga Ngai ndarĩ ũndũ areka
muthenya umwe ni ugakia ta wo muthi na ni ukamenya kwi Ngai ugwagirira andu ake na ni ukamenya mahoya maku gutiri hoya matuine githia dustbin gutire dustbin ya mahoya na guo wa maithori maku he haria makinyite no he season geteire Ngai okia kwihirire ona umenye ukirihirire ri ugakorwo nawe kungi ukihia tondu no cio nake no akarira Ngai tiga gwitikiria ona andu magitikia atiriri kuna wari muru nikio wateirwo wiyumigirie tiga kwenda muthuri wene iga Ngai nie he mundu wakwa mundu utari wakwa na mundu ungi kana mundu ukwithitie acio single no tiga kuya mundu wina mundu ungi tiga kuhanda maithori kwene no ukamariga ngiciria kireka tumakwe ngoro ni kuona na ciana ithatu riu agagiciria riu ha ndingiona wa mbere ndingiona mwanake akeheria uguo ndingiona no nyonire riu mundu watiganire kana mundu agikuirirwo kenjuge kengure atiriri twanona cio ciana ithatu ti huthu no ni tuonete andu ukona mundu aja ikona ihi tiendagwo muno tiendagwo tondu ni kugaya no tuge atiriri twanona ciana na by the way, it is not easy. Cio jitigiritwo Nicio jitigiritwo tukaika no ihindi go kana ituike athamaki makuige wega no tuona the negative ongera maundu icio cia gutua muthamaki insurance tiragwo ni undu wa wega muno yagwo ni undu wa negative so abona gatonya ihe icio ri cia gukana kuiga we na ningi ndona thuri matuigwo pastor agicokagia kiuria kiu ati muiritu ina ihinda hikaga ta gwake kiu kiatokana gutua muthamaki gigakuiga wega ukaiga giki gikirite akwa agwiciarira no gikire aku agwiciarira ndukamwe na maitho ngugi ati ni akahangurania mena nyina ona no ukone he icio ithatu icio ndicio cigakuiga ta muthamaki muthenya mokaga ukaiga baithe thakame ya gukari nja ukira ya gwitu Leo the pastor Julius ekuga ndetekania nawe niguo to mwanga guko no guthuka gugithuka no kwagiraga yes juga atiriri riu no ngirora Jesu ri namenya Joseph aina ciuria nyingi muno no arerire muthuri ucio tondu akiri mwanake ndonaga tari Ngai na arona andi no menya ni expectaga agiatura bao kuya no kone gwatura na speed igitari ya kawaida akona aratura bao kawaida akona nararia oriria irio iriagwo riu ri no later rito yake ritire he mafuku-ini ni tondu wake mwana kiu koguo njuge atiriri wina mutumia mwana ucio no atuike niwe qualification he mundu ikarete uguo oregate ni ndenda mutumia wina ciana orekitie kugia ciana ni muoyo uguo kondu wakwe ngona nduko wene tigana na muthuri ucio wene we itikia Ngai no kwe muthuri no ko mathikiririe magioka muno agikorwo ni ugwenda tukone namba betho ya nambe cia mwanda moyo mwega biu mwega muno uyu ni muhoreri wina ciana ithatu tuthukia mucio wa mundu na ne atwitwe de guthukia mucio wene riu kana bagogwikera to gwikia ugitwire kana kiuria kia muthia thaa icio go ne thaa inya gatigia kuota ukimenyithio ni Dhahabu Lands Limited. Dhahabu Land Limited ni marawira notification kwa hiyo yeshini kuno develop na kuhore mwana wana nyuki roti ishi shinde ni wapo yeni shiti yeto ba they can be a blessing no ne koriga na no ya muto agana no mwagura cash ukendelea na offer ya kule ana installment unali hali positive ya kile moja ala sokoni baba wale kanyewe ni kifo mundu hapa dinaona
ukore gita mugono ukore kege bijite jau ekaruga ekale jau na ngima Eka makare ko ya tere abade da yara eka me akairi da yara apa kege komeza tu kionyuire nyama nireza na agena me akairi Como que me nyua nawe? okone gokire hai kuria tanda ikona yeye kila kanyama Mtu abedise bani ya wasoso waje Ora gari ni wasoso waje Kala te ku Mahana te sio Okay ron mama gota mura ukore gĩkĩa mĩagenda tũkĩingĩrĩte mũcwari yaku na yakomba ngirata gota mura te mura ukore kombete ngirata Ule wasoso ukore kombete cia kĩra kwega Atuye bondi leo ũkono ũtukũ gwakinya ciana ikang'aũka na mbere ndu ũkoni nĩkĩ ciana one toro maigua Aya Kaya tolek Kaya mama mesi te kiro no kona hivi muthenya thaa nĩ ũkorwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ tũmenya mĩciĩ gũtoga gĩtirĩ gwĩtoga mũno ona ĩmwe nĩ kũhora biũ no tũtanathiĩ na mbere kĩambia tũre nĩ ngĩmũ irĩkũ ici tũracũthĩrĩria Yeba by the way kuna mipira mingi muno muno kwina UEFA Nations League ni irathako kuria England kwina Premier League under 18 Manchester United under 18 matiko magithaka na Middlesbrough mipira ni mingi muno na nigetha we wigirire mipira ria wigagirira we ukoragwo wi mwana sport bomba to kuigirira thiki to gutha to kuona mipira ugacoka inuka ni ubatie kuinuka na kanyamu na to kanyamu ukamenyaga niki urabetia korwo ri shua urathie thimo-inĩ yako kahinya *770# ukanengererio tips kali we wathi harĩa andũ magĩthĩnĩka ũrĩa mekũigĩrĩra we no kwandĩka Mbona nje na Kenya nĩrathaka na Mali kwĩna mũbira wa Kenya na Mali thank you so much of course 21 nĩ thaa cigana thaa ithatũ nĩguo Mali gũthaka na Kenya nayo Kenya ĩkorwo ĩgĩthaka na Mali okay Como se la canesa. Que tu le quieres na kionia que mutumia indo ciothe gũkũ gwitũ iria njega nĩ cia mũhunjia wao ona maruta kaba arute tũrarĩre rĩu ona ndimũnengagĩra mbeca to ciothe gũtwarĩra mũhunjia hau atĩ arũ naho He kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ lack of balance yes tondũ kĩnjuge atĩrĩrĩ no menya ona he andũ amwe tuge ona atumia amwe kana athuri ona mangĩtũma mũndũ athure kanitha tondũ no igua kĩndũ kĩa mbere assignment Ngai ahete mũndũ nĩ mũciĩ wake na nĩkĩoheragwo mũndũ na tangĩrũgamĩra mũciĩ wake tangĩtongoria kanitha na koguo rĩ na ti ũru kũrutĩra Ngai na ti ũru kwĩrutĩra no mũhaka hakorwo na balance rĩu tuga atĩrĩrĩ no mwaka he maũndũ amwe no mwaka mũiguane na mũthuri waku rĩu for example nũgĩa mũgũnda wa family wĩ mũthuri ũtware kanitha-inĩ mũtaiguanĩte na mũtumia waku tondũ mwĩtĩtwo mwĩ kĩndũ kĩmwe na hau nĩ wega kũiguana na koguo ngaiga atĩrĩrĩ wĩ mũthuri ta ũyũ rĩ nĩngiuga atĩrĩrĩ ndũkagirie mũtumia waku tondũ he kĩndũ kĩmwe kĩega na mũtumia waku ndati nĩendete Ngai no ti kũmũgiria na gĩthũri nĩ gũikare thĩ ũmonie na tani tondũ he kĩrathimo kĩnene ona gĩa gũtungata Ngai na indo cianyu no ndagĩkorwo nĩ handũ atĩ
no ikinye mukorwo ni murarakaranie nginya kiri murahota tondu he haria onake Ngai aroraga uguo riu ungienda kumenya wendi wa Ngai ri riu ungirora mundu ta Abraham ri yes ni arutite mwana wake no Ngai ndamuoire ona ria mucokeirie mwana no tondu ni kigerio gikaga na ngigatire rimwe ni ona gutari o wa kuoya tari wa kuoya no Ngai ni wa kuheana koguo ni nguga atiriri mutumia waku aria nake tuika mundu soba na nikio tugaga athuri ki ukorwo ukindirite thiini wa kiugo kia Ngai tondu agiko mutumia niwe mugi thiini wa Ngai gukira ona we ni ukorwo we ina danger na getikiania ha igana kwa igana na pastor no Ngai gatire he atumia amwe mathia magakira mihaka ugakora ni maikireire pastor wao ona gukira muthuri wake pastor angimwita ni egutengera no muthuri amwita kahura kanua ni ekwamba kuhariria kiria kinogu kia ndungata ya Ngai na ni wega ni akona kirathimo no njugaga atiriri na atumia himo njigue na bemwe kirathimo gaku na bemwe ni muthuri ucio ona kana ni mugevi muhe position yake Geketie kuigua tagang'ang'ana na pastor tondu athuri no ni mendete kuigata history yao na hende muthuri akaigua ta na muthuri ungi gutira makania taito yake kana ni pastor kana MP wakwa ni gutira makania to hinde ya no kigua athuri hinde no kureka elections campaign no kigua kwina haro icio geketumie tugie na ugi tutungate Ngai na ugi twenyihirie athuri aitu na twegite ndungata cia Ngai no muthuri ukamenyaga niwe namba emwe no tume aigue namba emwe na ndakanaigwe ta kamwe kigake ko ni ndungata ya Ngai to ni gutuma kinyona agaihiririe Ngai. Sure. All right, Jael neo yagereire thengio ataramu aitu tugukinyia hau na mutumia hi no wega athuthurie kana atigakorwo ni pastor yukitie muno na akayukia pastor na gukira Jesu niguo baithe to ni gukinyaga hau ukona kwa andu meko abudu ma pastor mao pastor giugo ndo na gutira makania ka kiugo kia Ngai ni gitikite kana gititikirite koguo ona nigire kuona na giving apart from tithe ya 10% ario muhakari ni wega andu makaiguithanagiria tondu gitigiro mbeca cia sapa uge tondu mundu ndarutaga offering ri nyumba guko gutiire yo sapa ni ndahanda mbegu muthuri utinda agiteta ciana cikumene na mamena kanitheo yaku Modu magai mathia na uge na kwenyihia. Okay. Asante reke tutithie hanini nigetha tugioka tugio horo ngucia he namba ikoretwo gitio muno no tugumicokera no ni baadaye. Leo unaongelea mufira thini wa K24 uri hali ulioteka makione bundles o muthenya wa Jumamothi na Kiumia mirorera mufira wa EPL La Liga Serie A uteka makione bundles tondu Safaricom ni marakuhe bundles cia free hura star 544*20# uheo bundles cia shilingi 50 ile ikara mathaa matatu eni uraheo bundles cia mathaa matatu na shilingi 50 tu ori hura star 544*20# mirorera mufira thini wa K24 kuhetokera k24tv.co.ke ekihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Sawa Liquid Hand na hamwe na mage atongoria kuria Nyandarua ni moretio matigirie bara na ikaria matora ma Salama heke ndo kimwe kimarakaritie tukumenyithio de twezo dareka ithano ikrabe tabo ya kameme kayoka muigi ekihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mage maigi wareherwo ni Sawa Liquid Hand Wash wona wagura Sawa Liquid Hand Wash ya mililita 500 uraheo ege ya mililita 250 o uguo free na wagura Sawa Liquid Hand Wash ya mililita 250 ukaheo thabuni wa Sawa wa gramu 250 hatari marehi. Sawa Liquid Hand Wash kuma Pony Oil. Naya reka turekie na mundu roiga ndanyitia dawa na namba enia age gukinyira nayo Pastor Jane. Ndanyitire namba to detox. Yes, yeah. Ne namba tanyitire. Guci ndanyitire namba wega iyo ya. Okay. Yes. Ni 0722 699
890 0722699890 andiko detox kwa guothe yari Kenya gutire kundu tutatumaga. Okay. Eh. Asante sana. Pastor Julius. Yes. Tugire horo ribu. Mugage ya murathime na mwike wega. Yes. Karibuni sana Short of Love. Every Sunday kumada inya kule Shujamo. Asante sana. God bless. Ngai ya murathime muno. Amen. Na nä å kå geithätio nä wanja wa kuma må gumo-inä kå rä a Kamwangi na nä ingä magatå thikä iria me mwena å cio wanja na atumia acio angä a kå rä a maraiga nä a kå rä a Kamwangi. andå acio othe mageithä na thengio nä å ndå wa gå korwo na ithuä na gå ikara mä tambo-inä ya Kameme FM ona gwä twä ra twä hamwe ndå no kaå ndå ngai ameke wega. Thank you so much.